na ni withini wa nyamu cia iria Ngai yombete ri niguo ndiraririkana digiri namba cigana but it should be number 2 thini wa nyamu iria njongi muno tegutara ngiri digiri ndegiaga namba niguo ko ethaka acha ndegiaga ti nyamu thaka we kwanza ro gwathambiria magego ingina ari buru ingikufundithia some of the economic importance of a donkey when we talk of economic importance of a donkey umenye niki turari uhoro wakio digiri ndiakagirwo kiugo digiri ndukone igitwarwo atiri yatwarwo irie ndiri yatwarwo munanda twaragwo emeyaga thigoji maimayo ti thumu na ng'ombe ni thumu ungikinyanga tetanus there ruwa rwa digiri rutitumaga kirathimo kana ndarama andu ni fane mathiaga ginya conference atumia makaiya nguo cia thiini akamundo na ile nguo cia thiini ni ciagire kiugo kia Ngai no ciagire gutiri kindu justified kuoya ni kuoya agathi na ngari ya thirikari akoya muiritu wa form 2 daughter akahitokira rumu a military officer. When you are faithful with the little, God will entrust you with the great. Kwero atia murata wakwa nyendete muno ni maritwa makwa njitagwo SYMO. Karibu sana ndakunyita ugeni muthenya wa umuthi show-ini ino itu na nguraga ukeigua wi haria hagiriire na ningenaga muno nundu wa ku subscribe. Wewe uta subscribe no hinya notification bell nigetha tutwarane oro wega. Undu ucio ngi nguririkanie ni ngwendagiria broti kuma gwa Tayari Lands and Housing na ndina broti mwaki broti maguta ndramwendeirie Kithioko phase 2 riu ndina Kithioko phase 3. Kithioko phase 3 ni broti ci handu hega muno makiria o kilomita 1 kuma Kithioko town center. Na Kithioko town center ndakuria ni town nene muno. Uguo ugikorwo no wende gwika investment iyo ni town already ungithie na wake gwaku na ukihingure gatuka hau kana ugiake gatuka hau uguo ndakuria Kithioko igatakate wa Matuna Mwingi. Those are two big towns na ni kundu kurathie na mbere muno na ni kundu kwega muno tiri wakuo ni mwega ni kundu ngirima guku ni kundu ngiaka na wikare broti ici ndirakwenderia goro ndirakwenderia ciringi 140 just 140 Kenya shillings including title deed. Wagora na installment to tukuhea mweke wa kuriha na installment ciguka 160 wigire deposit ya 50 balance urihe na mieri 6 kiwetereire nduhure na beno 0715 999909 na broti ici ti nyingi ndimwire ma ti nyingi taruo ona ngicienderera haha ndina ndumiri uguo mapu na makabuka ciganona uguo we wona mapu ino itikira kugura broti ici ni hinya otoria kungihotekeka wahura namba yo kana wahurira ni ne gukuhe mitaratara yothe na ndigirire no wari hana na no wona handu hega haria hagiriire muthenya wa umuthi ndina ndungata ya Ngai ituceragira na igatwariria na tugakena na ni none other than Bishop Shama. Yes, SYMO. Okay. Yes. You're doing well? Well, I'm good. It's been a while since we are together. Yeah. Yeah, it's all how? Yeah, you see the way you talk your English. Nariure hena demand na namuno. Ndio ni ati ogwika. We promised na tuleka show na githungu. Gwicire show ya tugika next. We need to do that. Hari aciari mena ciana cikoria maju. Okay. Riu maruta wira wa translate. I was actually thinking we can do a recap. Okay. Ya maundu mamwe very contentious tugozo tukiaria. Tumeke na githungu. And we do it. Why not, brother? We are going to do that. That should not worry you. Niguo. Na negukinyira andu ingi muno tondu na nekukiri andu age matai. Uaro thumiro twaragia. Niguo. Is data rege ni arato twara international. Niguo. No twajiretie roko. Na ukobe international kiru kiega. Niguo. Ngorako ina thayo. Niguo. Without revelation people perish. Without revelation. Tariu SYMO ingikwira bururi uyu ni wendetwo muno ni Ngai. Niguo. Na ni uria hoi na thaithi Ngai muno. Hende Ngai atoheire muthamaki ndari kionje but Ngai yake mufosi akorwe kionje niguo ona wheelchair and if you can remember niguo andora mema wathe matamburirwo niguo
mundu tare wakanyuira ndo ikerita symbolically Ngai gutuhe president Kibaki niguo on a wheelchair ni kuonania bururi ora wari on a wheelchair niguo bururi no wathuaga ni waunangitwo niguo ugathua touma hau ri anga andu magikinya handu magena ta mariganirwo tugithura muthamaki niguo na gitio kinene muno muthamaki ucio na ndetigagira bururi andu manyua njohi mario wa munyota niguo to nake nduragwo na andu bamwitaga wa njohi no ni gukimucinura niguo no we niendete njohi niendete njohi bururi wario niguo na family cio na thina riu rijimu no na turiri ndikara ni yoiri turaheirwo ndagitari niguo ndagitari akagate arigitaga andu arwaru niguo koguo bururi ni murwaru okay. The country is sick. That's what as a man of God I would describe. Na ikio Ngai arauga andu aria metanitio na ritwa riakwa magikenyihia macarie Ngai ninga maigwa ndi iguru ndimathikiririe na honie bururi wao mathina maya mothe turahitukira ni bururi kurwara niguo andu aria manyua njohi ri makoma ri arwaru okay atiri kindu kingi when you are dealing with a drunkard he is a sick person na marwaragia atumia ao family ciao ni kuri andu aingi muno makuite niguo prematurely ni undu wa kuigua ruo wa muturire tondu waciarire mwana na ti ta waciarire no uciare na ndu ciare okay aciari ingi mahicetie pressure atumia angi muturire wao gatura na thina mwingi muno na mwene kura morite na amwe me mabũrũri ma gav ni kura morire na matiurire kia wega ni guthara matharire mio yao tondu when you live with a drunkard you are living with a sick person niguo and I'm not apologizing kuga drunkard they are sick people ni andu arwaru SYMO kabohe okionje niguo ugitigage hau ugakihe wira niguo na ni urikora ukira murevi I have a brother tumbo moja toka nitoke niguo twatigirwo mucie ne mami ndamwira nie ri nyumba ici komborithagia ukaria no kare hathitima niguo atharirie mabati na kirea na mirango na rikia gwika uguo ri ni ucoka kurume akwire ndiratharirie gwakwa ndikana wanyita indanyita I'm addressing andu aria aciarira mena ciana ndeu they go through hell niguo na ni uria kinyothi ndahota kwienja niguo no mucie wothe wina kigongona kia njohi wina bara wina ruo okay ruo runene muno na andu ingi ni mararia mararia ona makaruma deputy president niguo tondu ni ararua na njohi niguo andu ingi mangienda andu acio makirirwo mangienda njohi thi na mbere kwendio na ni njui ona riu kuri ungi marauga tondu thiini wone mendete njohi matiri mona uru ayo na ni mararigwo bishop uramecambia niki wa mbere ti ndanyua njohi no mami ni anyuaga akamiendia cucu ni akeruraga muratina koguo family itu ereretwo na mithingi ya njohi no nie ni gutwa itwa ndatuire ta Samson yuga ndikamenywo no ngende handingenywa ona ngirihwo na ni njiguaga ruo ndona muriu ni njigua ruo rwatuma nyina-ine because uriu no atumire mami akue prematurely stress iria mami ari nacio ni ruo atonengio ni ruo ni ruo rukirite ruo ati wa lose muciari waku ni tondu he mundu wa mutindikiriria na andu aya maticoka kwiricuku amini kana kwirira maroraga makona na tariu ungiuria mundu muriu arekia guthikanya na recia ni mburi athikire batikona touch muriu ni arathigithania gathigithania muka akamwika maundu meru me magigi na ndari heart ndakona ngoro ni uguthigitha ciana ni undu wa njohi ndari ku ona ndari ku ni nyumui haha torori muriu gutwara muka kwa cibu miaka igana karundo gitwo ndukire pastor hau muriu uyu ri acira cetwo the ndemwe ni muka
ateki na slasha riu mshipo ni athomeire mutumia akamuria niki gutuma utugute thende ya morumegu nwe hiya mutumia akenja kurira akiuga maundu maria njikitwo ni uyu ingikwira ngimaka muno ni nie ni magia ngathie ngahura nguo agakora hagirite irio agathugumira irio muriu akiurio uthugumagira irio niki nguthuguma ndathugumaga o magethugumithio o ndathugumaga o magethugumithio o he shibu akiuga onewe ngiagirwo gukorwo eherete uti mundu rende uti mundu cihere cieri riu SYMO twina igege cia andu igege na it's by God grace ati Ngai ni atotharire na agituhonokia niguo when God says come let us reason together Ngai ndangĩreasoni nawe mutwe waku utari soba and dario go that not on a writer note but dario go ta muciari niguo Ngai agikurathima akuhe muthuri utari muriu umetoboa niguo and let us not argue undu uyu utari wa gukora ta family wakora family yo yaninwo na yatwika yangia ni undu wa joy niguo mundu urari very potential mundu muthomu. I remember one of my student nari twari arutwo Gashura primary nari Kanyui okay twacindanaga nake uguo hakwaga ndaga gukana bemu agokemwe gukaigire uguo kugarurukana niguo but that brother went to Nairobi University nari sharp niguo riu from Nairobi University turacemanirie na Kenya makima aria githungu no ndariho okay ni atwikire thina githomo kiu gitingimuteithia niguo ni ku entertain andu street ine you know a madman in the streets or in the market become fun to wanyu niguo no wanyu you feel pain and kiondaruta it's very painful when I remember this brother itekwenda gutegura ritwa riake ndiraikaririo uguo ndiraita maithori because I knew him, he had the potential agire mundu wa bata actually ni ndathi hotire guthie cukuru iria thire Joro Boys, a very very good school Joro Boys kuma hau ni ucio Nairobi University and he never made it in life with all those academic credentials. He has not made it in life. You are entertaining andu mamika gifani. Okay. It's sad. It's sad. Muciari wake kuria ri I invested mbeca ciake akaigwa ruo. Niguo. Na andu aria toto twina thata nyingi mu cio horo wa oragania biu. Aria ma introduce aga andu kuri ndawa cia kulevya na ni atongoria na ni manenda tumahe kura matongorie ni makari ha muthenya umwe. Okay. Ni arogi aruriri. Na rugano ruru rwa njohi na rwa ndawa cia kulevya makabila mangi gutire. Gutire. Niguo. It's hard. Rwini ya bũrũri ũyũ ngorũra mũno. Niguo. Ndigwiciria Kenya gwĩ kũndũ itakinyangetie magũrũ makwa. Kenya. Taru nuona Rift Valley. Uthie Baringo Kapsabet. Kapsabet kũu guothe. Niguo. Ukoraga structure cia mĩciĩ. Tondu kũu kwĩna mũirĩtu mũthomu nĩ lawyer. It's a chain ya andũ. Abata madagĩtarĩ and all that. Gĩthumo ĩno ũrona. Niguo. Degree ya mbere is just but a paper. Mathoma guthoma. Niguo. No korwo ni kuri andu vulnerable andu me ukia withi muno ni githumo. Niguo. But ni mamenyire kuingata roho wa thina ni guthoma. Niguo. In Kiambu, for example, we have got very good national schools. I can talk of Alliance. Niguo. I can talk of Roleto. No ciana iria cioka guthomera macukuru macio ni cia county ingi. Ti cia Kiambu. Niguo. Na tongoria nduikane mona na riro riu. Na ni ruo. Niguo. I'm just Haradi Karagari. There is a university, St. Paul University, which is a private university. Niguo. Head ya graduation niguo gemaka. Gari ciumaga Meru. Ciumaga kundu githii. Na andu aria twi hakuhi hau niguo we don't take that university to thomithia ciana citu twerekeire ku wathoma list ya andu aria mara graduate ri all the majoririe Mary
You see that? Yeah. Hago gune o. Yeah. Riu koguo tukiaria horo wa bururi kurwara twambe tuone ruri rwitu rwa Gikuyu turi arwaru. We must be sick. If we are staying proximity ya guthi town ni nguhiri. Ati ni ukuhota gwika kamugonda gaku na ge kanini ka garden ni ugukuria thukuma umagarie ri. Niguo. Aria me kuraihu. Ni twarie na horo wa Nairobi ateithagia u. Ona ai ni ndihiarirwo Nairobi. No riu ngurute thio ri Nairobi ri andu na mateithagio ni Nairobi kwa sa thoko ni akena ngobu ndo wa waru niguo ni maruka ku tene waru minji we hamwe niguo wagaruka mwena uyu ungi maragwa niguo ithuĩ nĩ gĩtwĩkaga atire no gwikara gũkũ ũguo gũtire Nairobi gũtire wĩra ndikana ũranyita kwĩna thĩna kũrwara riu kaire no atuigwirire right my brother gukuru tondu utari waigua uhoro uyu no umire kuri nie tondu kire murathime niguo taheriri tahe thimu yaku no haha niandike hau nigetha uthomere ndenda gukuonia riu tikuragura ndiraragura niguo no namba iri ukuragwo nayo ri ni iri bata muno namba ya thimu ugaga ni namba yakwa rĩrĩa waciarirwo he namba ĩrĩa waheirwo nĩguo waikaikara ri ũkĩnengerwo kĩbandĩ akĩore tũngĩambĩrĩria na kĩbandĩ andĩka kĩbandĩ gĩaku hau ndĩrenda gũgũtaranĩria namba icio ciothe tũtaranĩrie ndĩciongerere eni aya reke mathabu nĩ woĩ tongerera kĩbandĩ gĩaku namba icio ĩgũkũhe kĩ ndĩcionganĩrĩria ciothe eni plus ne 2 plus wale ndio ngeire kuongerere haya ndukiandike hau akire guo riu tanjira kibande niki ndakiandire haha mbere ya andu kibande gĩtirĩ ũndũ gĩgwĩka atiri ũndũ ũngĩthi nakĩo handu we namba yaku yangu aya kwĩna thĩna wa gĩthemba ta kĩu no wandĩka wanganĩrĩra namba icio ciothe cionka 37 rĩro nĩyo namba yaku yake niĩ nĩkĩ SYMO wĩ mũrathime na ndũmenyaga wĩ mũrathime before we count this number mathabu ma Ngai manjagĩrĩria 1 1 nĩ kuga ũtheri 2 nĩ mũro muro ni gute na 2 irugamagirira flesh in fact irugamagira mwiri waku mwiri waku ungiaturanio guo ri wina ciega iria cia nduma ihumbagirwo na iguru ni ciega iria cia utheri itingihumbirwo na ingihumbirwo ni hokaga uru ungiaturania vertically wina right na left right ni maundu maria makwigie left ni maundu makwanyu ungĩũka wone kĩoyoyo ritho rĩaku wone kĩoyoyo nĩ harĩ ũrĩa Ngai arakwĩra mwĩrĩ waku rĩrĩa Ngai arauga tũmũhe arĩ hekarũ ĩ muoyo na njĩtĩkĩrĩku nĩenda kũhũthĩra nginya mwĩrĩ waku gũ-coordinate nawe tondũ roho aikaraga thĩinĩ wa mwĩrĩ ũcio niĩ ndanathiĩ kũhunjia handũ ngaigua mahĩndĩ matũra na ndirĩ na thĩna wa mahĩndĩ nĩguo kiroho-inĩ nĩ ngoma cia rũng'athio wathiĩ kũ-confront ndanathiĩ handũ ngagũthwo nĩ mũtwe kaigua severe headache SYMO ndiũĩ kana nĩ kũrĩ mũndũ wanaria nake na ndũmũĩ ũkaigua ngoro yaku yamaka biũ he mũndũ ta rĩu ira he mũtumia ndĩrageithirie nyama harĩa Kirinyaga Road ndĩraigua haha ngoro yakwa yahenũka na ndĩraigua karuo very sharp ngerekia guoko gwake ũguo ndĩraigua karuo ngoro haha niki ndiramũbuata tondũ mũndũ njũĩ it shows ena ruo rwa ngoro twaria nake ndiramwĩra ruo rũrĩa wĩna ruo Ngai nĩarũkinyia mũthia no kũrĩra ararĩrire aranyumbũrĩra aranjĩra ũrĩa maũndũ marĩa agereire nĩguo it's talking about heart rĩu ndĩraria ũhoro wa ũrimwengu wa ũnabii nĩguo ũrĩa Ngai ekaga nĩgetha tũcommunicate hĩndĩ ndahunjĩtie ndaraca twĩna Rachel Jerry for 1 week ndahunjirie itekũrĩa ati kwĩhinga no wanjirĩte karũgano kau o rĩrĩa ndanjĩrĩria atĩ rĩu neno ndĩe ndegatura ndarũgama mathabahu-inĩ kahona twarĩkia crusade ngĩrĩa
Okay. Na ndiatũrire. God wanted me to draw near to him. Okay. Hatarĩ ũndũ ũngĩ. Nĩ ũiguaga ũkĩaria na mũndũ ũkaigua ciande ciaku nĩ ciaritũhĩrwo. Nĩguo. Nĩ mĩrigo akũigĩrĩra. Yok. Rĩu nayo tu yaragia ũhoro wa mwĩrĩ waku. Tu. Nĩ fresh. Na nĩkĩo ndũngĩruta igongona rĩa igĩrĩ. Okay. Ndũngĩruta sacrifice ya indo ici igĩrĩ. 3 yaragia ũhoro wa family. Okay. Family nĩ ya mahiga matatũ. Gĩkĩ nĩ kĩrĩra kĩa mũciĩ. Okay. Kĩrĩa bishop maheanaga. Then 3 ĩraria ũhoro wa Trinity. Okay. God the Father, God the Son, okay. God the Holy Spirit. Koguo nĩ namba ya ũtatũ mũtheru. Okay. 4 yaragia ũhoro wa generation. Okay. Your generation. Na 4 still nĩ rũgamagĩra roho wa ũgai. Okay. Ũgai. Inheritance. Okay. Then 5 ĩrũgamagĩrĩra grace. Okay. Ũtugi. Okay. Whenever you see 5 talk of grace. 6 nĩ judgment. Hey. Tarutu mweri wa gatandatũ thĩ yothe thĩinĩ wa igoti rĩa Ngai. Okay. Na andũ arĩa makona Dithemba majanjagĩrwo haha katika ulimwengu wa kiroho. Okay. That's why you when we entered in June I asked you we command June etoigwe. Nĩguo. Mathitanga all the accusation they happen in June. Okay. Nikio wonaga tũgĩthiĩ July andũ aingĩ mũno nĩ makuaga ti heho nĩ arĩa magũithĩirio ratiri June. Okay. Twathiĩ 7 nĩ accomplishment namba ya ũgacĩru the perfect ya Ngai. Okay. Namba 8 na 9 nĩ icanjama ciapenaga. Nĩho wonaga athamaki na andũ aingĩ mũno atongu makuaga hau. Then from there nĩ wona rĩu rĩu namba kũnyita ũguo. Ndanyita. Rĩu tarora namba yaku ĩrĩa wonganĩrĩria wahe kĩ 37. Rĩu kũringana na ũtaũku wakwa na ũrĩa ndakũhe rĩ wĩkĩ we. That's why you see my brother you don't struggle. Wĩna passion nene mũno ya mũciĩ namba 3. Namba 7 nĩ namba ya Ngai. Dogo. Nabeyo is not a coincidence. Okay. It is talking. Iyo nĩ yake, nĩ yake bande. Iyo nĩ yake bande. Oya Thimu, wone harĩ kaũndũ rĩu gegũka. Andĩka. Ya Thimu. Ĩno ndũgũconoka kũhe. Ona ngũheane nĩ heanaga haha. Nĩguo tũrenda tũmĩandĩke haha. Ĩũkaga kĩ? Ĩkoragwo 0724. 0 ndũratara 7 plus 2 plus 4 3 plus 3 plus 3 plus 3 plus 3 1 plus 1. Oh, sorry. You say plus 1 3 plus 3. Watihega. Atihega brother. Yoka 29. Iu hau tihega. Iu ha niho wagĩrĩirwo kũ fight. 2 oigua nĩ fresh. 9 nĩ icanjama. Ndura meno ti njega. Rĩu reke ngũhe yakwa. Ĩno ĩngĩ yakwa ya personal. Oh, personal. Ĩno ti njega. Ĩno ĩna thĩna. Koguo rĩ ũngĩrĩ mbere mũno nĩ ũtunyangĩtwo. Ĩyo personal. Nĩ ũkũigua confident ngĩmĩhũthĩra. Aya, reke rehe ndĩmĩke. Ona ũkũnjĩkĩrĩra hau ngũtaranĩrie. Ĩkĩra. This is knowledge. Ona producer itũ tũkwenda tũmenye tũikara na nyoni kaka mũthemba hau. Ũtũnengere. Namba ĩyo. Ona no ti njega. Ngai, cioka kĩ? Wakiona. Aca ĩno ĩkuo. Ĩno ĩkuo nĩ ĩratherio. Ĩna 2. Wona 2 nĩ yacokera. 1 nĩ kĩ? Nĩ ũtheri. Nĩ ũtheri. Okay. Producer George nĩ yake. Tũtare. Kĩrĩha. Mĩhe tũtare onaga gũtũhe nĩ tũramĩtara oro rĩu. Nĩ weno. Wĩna yo hau. Ĩno haha ndũtare. Reke tuone kana nĩ gĩcanjama twĩna kĩo haha. Okay. Ona kana juni aratara. Aya kũu kũngĩ rĩu. Wakinya ha. Ũkinyĩte ha. Aya rĩu njĩra kũu kũngĩ +9. Plus +6. +4. +4. +5. +5. +2. +2. +6. +6.
Erakweke. Uno kwehero. Arakweke. Yake nĩ njega nĩ 43. 43. Hena ithatu. No ndari ugai. Ndari ugai. Ruguturia wega ri. Korono atumbũrĩre ri. Aikarĩte gwa showe kaingĩ. Rĩrĩa twĩre yũrĩ harĩa. Nĩma. Haya nĩguo. Nĩguo gũthiaga. Rĩu rĩ ke ngũhe yakwa. Yakwa ndĩretigira. 07 kene tũgwĩka nawe rĩu wone. I will show you now. Nwandĩka 07 ĩno nĩ haya plus wanjĩria 7 plus 2 Yaku nĩ tũkĩheanaga 7 plus 2 plus 3 plus 3 plus 2 plus 2 plus 4 plus 4 plus 1 plus 1 plus 1 plus 1 plus 2 plus 2 ndoka 22. Niĩ ndorĩte ndunyĩtwo. Haya. Ndirĩ baba ndatunyĩtwo mami. Nĩ nyandĩkĩtwo wĩra kũndũ gũtiganĩte ngatunywo mũcara. This my number. You get there in a number, you must know. So God gave me revelation. 22 102 gotunywo. No. Ni hau. Abonje. Iyo hena grace no he handu hatari hariku. Hena utugi zero ni hatiri. Utugi hatari. Utugi hatari. See that. Ni awe ni utugi no uri urayo utugi ndariho. Ndariho. So ndukanirona. Niguo. Nguhe yake bande wone. Yake bande. Aya. Ni weno. Yaku. Eni. Wandika uguo riu. Sorry. Tukwambĩrĩria hau. Rĩu icio ingĩ no gwete tondũ no wandĩka aca cokera nĩ ũguo plus plus kuma hau no tũgwete 0 ndũkũgweta 1 plus 8 yoka kĩ 22. Haya ciaku ciothe ciroka 22. Eni ũguo nĩ ya gĩbandĩ yakwa ĩ sawa. Riu koro no njĩrwo nĩ mũndũ rĩu no ndĩmũmene mũno. But this is what God revealed to me. Na nĩgetha thiĩ ndĩkũre rĩ ũtũro wakwa warĩrio no igua nginya namba yakwa ti njega. Nĩguo. Wanaigua andũ mahĩta makauga ndiũkaga namba njega. Mũndũ ũcio arauga atĩa? Wajia nĩ kwĩgũrũkia. Ndiũkaga kĩ? Namba njega. Eni. Ngai. Namba ciĩtagwo ndari nĩ describeaga destiny yaku na maũndũ marĩa ũrahĩtũkĩra. We. So how when you get this number yo ũtũro waku no ũtare ya passport wone ĩrakũhe figure ĩrĩkũ. Okay. No ũtare ya kĩbandĩ. All this number because they are yours. Even of that account you'll be very shocked. Of that account yaku ya bengi. He kaũndũ very similar kamũrĩkaga. Ona yo kũgĩtara. Tutare wone. Ndĩmĩgwetere haha. Bijavura kĩndiga kũmĩtara we. Tigaũtara nĩ ũgũmaka. Ndigakorwo ndĩrĩ. But the thing is, knowledge is power. Nĩguo. Deuteronomy 29 verse 29 yugaga maũndũ marĩa mahithe nĩguo nĩ ma Ngai. Marĩa maguũrĩtio nĩ maitũ. Nĩguo. Rĩu rĩ tũngĩgera gacĩra gaka rĩ andũ angĩ no mone ta twatuĩka superstitious. Okay. Etari ũragũri tũraragũra. No rĩu aragũri rĩ diviners rĩ mahũthagĩra the same method. Okay. Nĩ ũramenya mũhĩndĩ ndagĩkwenderia kĩndũ ta kĩa ngiri akwenderia ngiri. Akwendageria atĩa? Aburĩkaga akabake sure 99 something na digital. Nĩ ũndũ wa kĩ? Because number represents something. Haya ngũria atĩrĩrĩ. Ndanona mũndũ ona ni ndanona mũndũ hihi gũkorwo wĩka wĩra handũ ũguo ũkonenda kũneaga mbia cia mũiganĩra. Akorwo nĩ ngiri 20 nĩongagĩrĩra ĩmwe igũrũ. Akorwo nĩ ngiri 10 nĩongagĩrĩra ĩmwe igũrũ. Kaĩ hakorwo hagĩthiĩ atĩa hau? Angĩ mekaga ũguo matoe nĩ atĩa mareka. But people with the revelation nĩ moĩ. Tarĩu hĩndĩ ũguo rĩrĩa makoragwo naguo rĩ wĩ igũrũ mũno. Nĩguo.
na uhinditi andu aguthakwo nao, they are very intelligent. Kuma kura maumete ri ni moi okay irira cia kacha yao. No wona muikamba ungimuri hambia uhitukirie gatagate ka maguru ndangioya niki njira ya kumuoha kuhitukiria gatagate ka maguru ati ugucihitukiria haha ate ni ugucio ciike uguo ni njira ya gukuroga haya ndangetekira okay nake mugikuyu ri he guoko kuri ungimunengere arege kwa motho no andu ingi matio ona bafungia munene na guoko kwa motho na riu kirira kiu ri kirio bible-ini niguo endo kuona Manase na Ephraim niguo ithe ake marathima ri uria wagirirwo kuheo tona niwe irigithathi ri Manase ri agirirwo kuhera guoko kwario okay no riu ithe Juthufu akihengecithania okay Kirathimo githii ku Ephraim niguo the changing of hands okay makes the whole difference riu maundu mangi andu ni undu wa kwaga kumenya niguo ni wikoraga ni uhengecirwo ndio ona ngobia ti ngobia ni kuri ngobia ya utongoria niguo kuri ngobia ya wonje kuri ngobia ya ukora o toria miwanu ni kuri miwanu ya maitho na ni kuri miwanu ngungus ngihana ngia kioro ya ukora na ya gutwarithia nduthi na ya githomo niguo na ni kuri academic spectrum true. You know, you see that ona mukwanju ti othe utongoria niguo ni kuri mukwanju wokora wonje okay wonje nege you know everything has a symbolic, has a meaning niguo na riu muthededa tukiambiriria tuge atiriri number is not just a number niguo no ni de muhunjio renda kweherera riri to avoid gukorwo twi superstitious superstitious ni kuga ndwi superstitious iraini ni mwe na diviner okay because all diviners they counterfeit true they copy ero kuona Ngai akituma mundu gutona Nebukadnezar to arega Nebukadnezar arega kwinyihia he humbled him niguo akiria nyeki niguo riu gogo mundu wa mbere kuria nyeki ri ari muthamaki niguo Nebukadnezar Nebukadnezar riu na warogire they copy this okay nona makaroga andu makaria nyeki magician and no it's a wonder tondu riu Diamond ndikihana ya ng'ombe you don't chew card Diamond ya ng'ombe koragwo na department inya yaku ni imwe niguo so rukuria nyeki no wamenya you are not a ruminant you are niguo ne okwekesha muno fio no ta muruthi ndio muruthi ukihuta ndungiria nyeki ai atia carnivorous ndengeria niguo riu ri ni wega kumenya maundu maria Ngai ahuthagira nature because even in judgment days kuri andu matakajanjwo ni kiugo kia Ngai niguo makajanjwo ni kindu kiria twetaga nature niguo you saw the mountain, you saw the trees you never worshipped God niguo no miteo ni akuonagia ni kuri Ngai niguo so the nature will judge you na rĩu twĩ thĩinĩ wa kiugo kia Ngai will be judged okay na nikio gwetire namba ithathatũ ona mabũrũri maingĩ nĩo mahĩtũkagia budget ciao okay judgment ikoragwo hau niho judgment ikoragwo niguo na nikio Ayubu 12 verse 38 rauga command your day niguo wathe muthenya o direct mweri uyu uge I want this month to favor me na mweri ni wiguaga o toria mwaka ni wiguaga niguo jugete oguo ri Ngai nyaracaria you know we hokeku iguru rito iguru wa knowledge ira twenayo niguo todo ibuku ria tumuri no ri ibuku riria rika ritahingitwo na amen okay all the other books irekaga na amen oguo ni kuga ni gutuike that's the end but the book of Acts ni tuhinguriirwo chapter niguo ciiko citu ri onokorwo itikandikwo ri niguo ni ikwandikwo and by the way me hari ibuku turabanga kuruta you know that we should prepare teaching is turabundithia andu there are people who have been asking turute niguo and to agree eno ni purpose ya Ngai ri one of our die hearts silent listener okay bwana githinji ni ndagitari okay na tumutambure kuria America araugire program ici ciothe ni gutweka favor okay andike a highlight okay
riu wira ucio nĩ twamuikiria ikaya tuhuthiria wira ati ucio nake tondu niendete kwandika githinji ekuria ri niguo Ngai aromurathima amen githinji Ngai akurathime muno makiria araugire oko no aremwo nĩ kũruta mbia no nĩ ekwenda niguo andũ makaiguaga na makonaga niguo maundu the tweno bishop shama aheanaga niguo mena Simon K niguo and it will be a great thing amen koguo Ngai akimuhe speed niguo nducio do the speed nigetha tukinyirie eroreria itu niguo tondu maundu maria turutanaga ri maya no umonire guku niguo utire kundu kungi na ni uhoro wa ma ko Ngai ni atutuite unique niguo na SYMO kwenda gukwira you are unique thiini wa thi no ona CID ni moyo guo tondu fingerprint ciaku gutire mundu ungi uri niguo na gutire ukagea tha hawaku na ngui ya borithi ni yoi you are not a uri nungaga you know this niguo ona ni no guhana niguo koguo the uniqueness ya Ngai ri ni enda gutu communicate in a very unique way also niguo koguo Ngai tu amwe no mwe tabanga na kuri hindi Ngai anarora kona gutire mundu mwihoke kuingituma ingiariria Ngai ndage akuruta wira ati tondu andu ne maga I want to tell you my brother none of us is indispensable ne kuga atiriri Ngai no akuri place okay ungirehe urimu no akuri place nekire mundu ungi no I'm talking for real Bishop Shama the indispensable Ngai ni agukweheria ni hinya na harokia mundu ungi hau ungikinya level wage kwenyihiria Ngai because all this is about God na nikio ni hehenjekaga rimwe ngarira niguo ndona andu mataratambura na mataramenya ati kwe Ngai niguo I feel for them tondu ungirora kuria Ngai akurutite na mbara iria na kuruirira undu ucio wika no wagirirwo utiye Ngai niguo and the revelation that God give people na gutiri mundu Ngai anatwarana nake atambite kurunda thi okay acemanirie na Saulu agithie Dameski niguo akimwirunda thi ato abata barathi iguru yake huraga andu barathi rugamagirira pride okay ona ririo barathi barathi ni pride in the dream when you dream barathi na kule barathi yage kuo niguo Saulu aiguo thiri agikirwo ngaraco moko niguo atige kuona indo irionaga niguo na Ngai akimuhe revelation of course he has written about 16 books niguo na maundu manene muno Saulu ekire kuhunjia injili niguo ingirora wihokeku wa Ngai thiini wa muturire wa andu Ngai ni aroraga kona we wi muhunjia niguo no no wakinya handu ndangikwihokera ukihũthĩra mũmaraya ũcio tuĩte arumenye ni itura riu na neka ũguo na ngwĩciria nĩkĩo na Jesũ rĩrĩa areheirwo mũmaraya red handed in John chapter 4 niguo ainamire thĩ to kwandĩka Grace akĩririkana cũcũ wao wetagwo Rahabu rĩu konia harĩ mũmaraya ũcio arĩ cũwe niguo nwanyita acoka akĩririkana ona kwĩ Ruthu niguo ũrĩa waciarĩtwo nĩ wa kĩero gĩtune okay Rwariga rugano rwa Ruthu kuria arauma ni Moabi niguo judgment yo ari nayo Bwana Yesu asiwe amen akiririkana Jeriko ri itura ria hingitwo ati no rio gatonya kuone mwana wa kahe ria hingitwo it was a fortified city niguo akiita itura ria riuriro niguo muiretu uyu woka unyitetwo kubaco arehwo kwi Jesu matiamenya mamurehe in the city of refuge okay Kenya no Uganda kana Kenya na Ethiopia o muhaka-ini ni hakoragwo na handu hetagwo no man's land niguo haria we ungiurira ndunginyitwo ni any government ona Interpol police matingigukora hau okay hau ti ha mundu no riu uikara thigo cigana hau yukithi na irio cia mweri ndungihota ndohote bange Jesse cigithiaga ciikara na goki we bange wigetoyo tegere no man's land hau ndungiorio
Rĩu naguo thĩinĩ wa Israeli nĩ kwarĩ itũũra rĩetagwo the city of refuge. Jesus Christ, and that was a type of shadow of Jesus Christ. Nĩwe itũũra rĩa rĩrũrĩro. Worĩra kwĩ Jesu andũ arĩa magũikagĩria mahiga, they will stop it. Nĩguo. Tondũ nĩwe ũhonokanagia. Nĩguo. Na maũndũ marĩa Jesu ekaga mangĩ nĩ atũria nĩ tũgeka maũndũ manene gũkĩra marĩa ekaga. Nĩguo. Nĩoyaga ndoro agakomba mũndũ nayo. Andũ metereire eke ũndũ. Arie kiugo. Ona kũrĩ mũthigari ũrauga no atũmane kiugo. That is what I taught you one day about a big gnosis. Big gnosis. A big gnosis. Divine, seasoned, relevant knowledge. Ya ugai hina hi akauga do it. And we hoga kucio ũngĩmũrora akioya Rahab mũmaraya, a professional prostitute kũndũ kũĩkaine andũ mabangaga raini nginya ithe nĩoĩ. Ona rĩrĩa merirwo mekĩre gatambaya gatune gwake nĩkuo Jeriko gũkĩninwo gũtekũninwo. Ndĩna maithe mwĩri rĩu atwarũme othe nyeni rĩu enda kũnjũragĩrwo kũu gwaku. No rĩu maiguithie hihi mũraika wa gĩkwa gĩũka gwakwa ndegwĩka atĩ kwĩna gatambaya gatune. And sure enough, because God is not a respecter of person. Very true. When you are righteous, that righteous stand for right standing. Onokorwo wanahitia mahĩtia macio Ngai nĩariganagĩrwo nĩmo. Ngai no agũtuge no tuge wake. And he glorify himself rĩrĩa acemania na mũndũ ũhinyĩrĩirio ũthinĩkanĩtio. And gĩtũmi gĩakwa kũbundithia andũ ũhoro wa namba tigetha manjĩrĩrie gwĩka sarakasi. But this is science. You know, science is knowledge. Wagĩa knowledge rĩ na tikwĩra ngũrarĩra ũreragũrĩra rĩ nĩ ũkamenya atĩ yes namba ĩno nĩyo yanakorwo yakwa. So what am I supposed to do? Because it is not a coincidence. SYMO, I believe even me meeting with you is not a coincidence. Very true. How do you do? Very true. Even before the foundation of the world. Wow, Ngai nĩoĩ one day tũgakorwo platform imwe nawe tũkĩheana ũhoro. Amen. You understand this? Na rĩrĩa wamenya ũguo you will just cry to God. Atĩ thĩinĩ wa wisdom ya Ngai. Ni atũrehire hamwe tũrute wĩra na gũtirĩ mũndũ ũngĩhũra gĩthũri auge it is about me. Hallelujah. Amen. Na Ngai agĩthiĩ kwa Rahab akĩhonokia Rahab through her andũ makĩhonoka. Andũ a Ngai nĩ ahotire kũhitha andũ a Ngai nĩ kwĩhokeka. Itũũra rĩu kwarĩ anabii kwari anyina wa kĩũngano no Ngai ndamehokeire atĩ no mahithia andũ a Ngai ehokire ũyũ nĩonete wĩra ũrĩa arutĩte na wĩhokeku ũcio wake ona arũme arĩa wĩra wa Ngai. I like that. Aĩkonie kuoya mũndũrũme ũrĩa na itikaiguĩka icio kunũrĩ akamũhũthĩra na akoya ũcio na akahũthĩra rĩ Ngai angĩona ũndũ ũyũ ingĩ transfer no timũhũthĩre. So God is looking for faithfulness. Tarora akirora itũũra akuwe digiri a donkey. Ekuete Baramu. Baramu ni mũnabii. He was a prophet. No edumaine. Digiri ri. Ekagarũrwo. Na niwe thĩinĩ wa nyamũ cia iria Ngai ombĩte rĩ nĩguo ndĩraririkana digiri namba cigana but it should be number 2 thĩinĩ wa nyamũ iria njongi mũno tegũtara ngiri digiri ndĩngĩaga namba acha ndĩngĩaga ti nyamũ thaka we kwanza ro gwathambĩria magego ingĩkũbundithia some of the economic importance of a donkey. When we talk of economic importance of a donkey umenye nĩkĩ tũraria ũhoro wakĩo digiri ndĩakagĩrwo kiugo digiri ndũkona ĩgĩtwarwo atĩ rĩu yatwarwo ĩrĩe ndĩrĩ yatwarwo mũnanda ndĩtwaragwo ĩmĩaga thigonji maimayo ti thumu na ng'ombe nĩ thumu ũngĩkinyanga tetanus there rũũa rwa digiri rũtitumaga Kirathimo kana ndarama. Nyama cia digiri ona tĩrũ tigane andũ angĩ marokire na atũrũ kana matũranĩire yaguo heka ndĩrĩ iria ndĩrĩ ng'ombe kamagwo weka ndairega kũrĩa digiri ekenja gũikia mateke na ĩrenda gũkua macuma maritũ ndiramenya kumbe nĩ mairie
Yambagia gukua mĩrigo mĩritũ. Ĩni. Igiria mateke ogwo thiĩ. Ukora rũrekia mateke nĩciũrĩire. Nĩguo. Tigiri ĩngĩthuria tũngĩikara harĩa. We ndanaigua. Nyita. No Ngai nĩ ahũthĩrire ndigiri. Akĩmĩtua a prophet for that season. Nĩguo. It is not the normal way. Tikuga tondũ atumia nĩ marahunjia, that is the way God wants things to be done. Nĩguo. Na ndahota kuga ũguo andũ mamene, but I don't care. Because this is the word of God. Nĩguo. Ũndũ ona harĩa ini mainire magĩtũhĩngĩca. We nĩwe ũinaga rwĩmbo rũu ũtanyitithia. Rũrĩkũ? Kũrathimwo nĩ niĩ twete, kũrathimwo nĩ niĩ hana ta ndigiri ĩrĩa yakuĩte bũtha. Ndũngĩina. Rĩu ndiramenya nĩ rũrĩkũ kwanza. Tũrĩ waigua rwĩmbo rwĩragwo kũrathimwo nĩ niĩ hana ndigiri. Niĩ ndihana ndigiri SYMO. I'm not like a donkey. Nĩguo. Ndigiri ĩyo Ngai akĩhingũra maitho mayo. Nĩguo. Ĩkĩona mũraika wa gĩkuũ. Yatindĩkagĩrĩria kĩhũra gwe kĩmwĩra mũndũ ndũraga ngũkuaga. Ndĩndang'athia. Ũrĩ wona. Nĩ imagine ndigiri ĩkwarĩirie. Nĩ ti ũndũ mũhũthũ mbica. Nĩkĩ gĩatũma Ngai amĩhũthĩre? For that time nĩyo yarĩ nyamũ ĩrĩa njĩhokeku. Ndigiri. Nginya gũkĩra gũtiarĩ mũndũ mwĩhokeku. There was a time Elijah atengeretio nĩ Ahab, Jezebel. Mũka wa Ahab. Nĩguo. Ne kũrĩa riũa rĩa mũgaa rĩkĩmwarĩra. Akĩuga Ngai kaba ũnjũrage. Nĩguo. A suicidal thought came to him. Nĩguo. Mwathani kaba ngwĩte. Nĩguo. Ngai amwĩrire tondũ nĩ mwathani rĩu rĩ. Kaĩ gũtarĩ andũ angĩ marathaga. Ndirona harĩ mũndũ ũngĩ ũtigarĩte. Nĩguo. Wa mbere Ngai akĩmwĩra tiga kũmaka. Nĩguo. Towe wika. Ũtainamĩrĩire ngai cia mbari. Nĩ kũrĩ na anabii angĩ 450. Elijah nĩ aconokire mũno. Mahithĩtwo nĩ mũndũ gwĩtwo Obadia. Nĩguo. Te hamwe. Nĩguo. Na kĩrwo ũkĩrorie na ũnyue. Nĩguo. Tondũ nĩ ũgũthiĩ rũrendo rũraihu. Nĩguo. Gĩa kũrĩa kĩha. Nĩerwo nĩ ekũrĩa ĩ. Nĩ mũndũ angĩkũra nĩ ũkũrĩa na ona ũtauma na irio nĩ ũgĩa appetite. Nĩ ma. SYMO nĩ ũkũ nĩ ũkũrĩa. Ũhũtaga maita merĩ. No kaharĩrĩria nginya meciria. Na nda yaku ũkamĩharĩrĩria. No rĩu arerwo na gũtirĩ gĩako. Ũkĩrorie no ũnyue. Tondũ nĩ ũgũthiĩ rũgendo rũraihu. Rĩu tiga ũrimũ ũcio wĩnaguo wakwa atĩ nĩ ũgũkua. He andũ haraihu ũrathiĩ. Ũrakua ũreciria nowe kwĩna angĩ magana matarĩ mainamĩrĩra. You know what? Nĩguo. Ngai athiire gatagatĩ ka nyamũ iria ciothe ngoroku. Agĩkora ihuru. Ihuru nĩ ikoroku. Nĩrĩo rĩanyitirwo rĩgĩtũmwo kwa mũthamaki. Nĩgetha ũharathi ũhinge anjaragĩra metha mbere ya thũ ciakwa. O mũthamaki ũrĩa mũhang'ahang'ĩtie. O rĩrĩ marathondeka breakfast. Mahũragwo no tũmumu. Nĩguo. Makarobokea. Nĩguo. Ihuru rĩkarũgama ndirica-inĩ. Rĩkerwo nĩkĩo ũrona. Nyama. Ona kĩero kĩa ngũkũ. Nyama na mũgate. Uria. Rĩkerwo consolidate as much as you can. No kuwe na gĩtĩo. Na ndũkagerie kũhutia na kamwe. Watwarĩra ndungata. Warĩa nĩ ngũkũraga. Rĩatwaraga na guoya. Rĩu ihuru rĩathiĩ rĩathirĩte naguo. Ĩni. Warĩa nĩ ngũkũraga. Rĩakĩririkana ũkĩambĩrĩria ũhoro warĩ kuo. Na nĩwe wanyũmbire. Nĩguo. Rĩu rĩatwarire rĩna bia ya Ngai. Na rĩkorwo no kũgĩa andũ mena guoya wa Ngai. Atĩ kĩu wĩnakĩo ti gĩaku. He mũndũ ũratwarĩra. Feed that person. Ihuru rĩarĩ rĩhokeku rĩatwaraga mũgate na nyama na gĩthũngũ ciĩtagwo hamburger. Nĩkĩo kĩũmbũka rĩrĩa rĩkiugaga hamburger. Na rĩkongereraga cabbage hau. Nĩ hamburger cabbage. Rĩakinyĩria mũndũ wa Ngai. Nĩguo. Rĩkenogora rĩkĩenda rĩrikanwo. Rĩkerwo wĩra waku nĩ wathira umeria. Na rũciũ geka ũguo. That's how faithful our God is. Nĩguo. He is not a respecter of anything. Nĩguo. Ũrĩa wathi arauga mwana gakonyina mahiga nĩ mekonyinĩra. How would you feel my brother na nĩguo wĩ mũrũri mwega ũcemanĩtie na ihiga rĩa ndarugu rĩkĩina. Atwarĩkio ũguo kaigua rĩahũra rwĩmbo. How would you feel? Kai. Nĩ ũngĩconoka. Nĩ ta ũrĩa ũngĩkorwo nĩ ũrona mũndũ ũthiĩte handũ agetua nĩwe kusema. Yes.
agetua ni mwene ni ndina mbeca guku na hindi yo kana ka pro box agacoka hagoka kandengi na V8 enyihitie muno yes no mundu ucio akiraga ki eni indo iria ciothe cigũkũ thĩ nacio mbirwo nĩ Ngai. They are subject to God. It is only man ũrutaga mũtwe agĩtua nĩ mũjuaji. But the less they are subject to God, nginya iria cigĩthaka nĩ ciũĩ ibindagwo nĩ Ngai. Na nĩkĩo Ngai aciheaga instinct ya igũrũ mũno to itiethahagia itiĩkaga ndurama ciĩkaga real. Wona TV nĩ thwariga ĩkĩrũgĩrwo nĩ mũrũthi ndũgecirie nĩ concert nĩ real. Andũ no mekaga drama. Ndugakora thwariga ya mũndũ mekomete na ya mũndũ. Asa they are real. Nĩguo. Nacio ona kũgĩtua kũgĩa earthquake nĩ imenyaga. Mwaki ũgĩa kana ona harĩa rongonoti iko cietharĩte. Nĩguo. You understand this? This is danger. Imenyaga biũ. Nginya nyoka iria tũiguitaga na saitani. Nĩguo. Igũthũka kũgũthũka. Nginya any animal. To nĩ stabilite nĩ kũrĩ mũtũmbi. Nĩguo. Na ona nyamu ici zitagwo ciana ikuru ici atari moka flamingo nĩ imenyaga rĩu gĩkĩ nĩ kĩmera gitũ gĩa gũthiĩ hana nĩma ona njogu nĩ icakayaga nĩ imenyaga kaburi wa guka twamũigire hana nĩguo nĩ tũgũthiĩ gũcakaya no twĩna mũndũ gũkũ nĩ mũndũ nĩ athomire akĩrerwo no ndaririkanaga nĩma ona ndagĩthiĩ gũthika mũciari aratua nĩ pate kwari nĩguo ndarĩ ũndũ ndamiri ndĩrĩ ho nĩ akuire ucio nĩ mũrimũ ũrĩa twambĩrĩirie na kuga nĩ mũndũ nĩ mũrwaru you have a mental disorder nĩguo and ihuru rĩkĩhokeka nĩguo I can see another powerful picture. Jesu thĩinĩ wa mũcemanio wake crusade ya ndũrũme ngiri ithano atumia matiataragwo ona ciana na ciana itiataragwo koguo no menye hothe handũ hena arũme ngiri ithano rĩ atumia nĩ double kana times 3 ciana ticio ikĩrĩ nyingĩ ũrenda kũnjĩra andũ acio out of the 5 possible men gũtiarĩ mũndũ warĩ na mbekere kũu gũtiarĩ marĩ kuo God never used them ahũthĩrire kĩhĩ nĩguo SYMO ona ihiko nyingĩ nĩguo thĩna mũnene ũrĩa wĩkuo wa kwaga kwĩhokeka nĩguo wĩhokeku mũndũ no athome agĩe degree agĩe PhD doctorate maũndũ macio mothe no angĩkorwo ndũrĩ mwĩhokeku ndũkahota gũikania na andũ andũ aingĩ arĩa twĩna bũrũri ũyũ nĩ thata cia ũhoro wa ma atĩ agĩkwĩra no akwĩrire rĩtwa rĩake nĩrĩo rĩa ma mangĩ mothe nĩ maheni na Ngai akĩrora rĩ ũtũũro-inĩ wa andũ rĩ nĩ ararora mũndũ mwĩhokeku no mwĩhokeku ingĩtwarana nake tondũ Ngai nĩ arĩ wĩhokeku mũno ndahana saitani saitani akĩhenania rĩ nĩ ithe wa maheni na tiko practice ya practiceaga ekaga ũrĩa we atariĩ na Jesu Kristo tondũ oka nĩ atuĩkire mwĩhokeku nginya gũkua mũtharaba-inĩ nĩ aracaria wĩhokeku witũ. I remember one time he mũndũ no nĩ ahurũkire mũthuri ũcio etagwo Jakata arĩ makanika qualified no akĩrutaga wĩra njua kari na mũthenya ũmwe akĩngora akĩnjĩra bishop no wamakia mũno atĩ wauga Ngai angĩgakũima irio cia andũ na mũndũ geterere ngĩmwĩra ĩ na kotho ndahunjia ngeca akĩnjĩra kĩrĩho nginyĩte niĩ ndĩrararĩra na ndĩna kothi nĩguo ndiamũhoire ndamũrire nĩ ũrutaga gĩcunjĩ gĩa 10 ĩhĩ tondũ ndithiaga kanitha kũcanjĩria manga itagĩthiaga kanitha ndakũhitha nĩkĩ na hĩndĩ ĩyo no thigara aragucia ndiamwĩrire tiga kũnyua thigara ndamwĩrire ndũmagĩra gĩcunjĩ gĩa 10 nĩguo Jakata athũkũma 300 anjĩkagĩria 30 bob nĩguo na rĩu haĩ tũgĩkinyania handũ agĩtuĩka mwĩhokeku acitigaga gatuka-inĩ 30 shillings ũgĩtuĩka nĩ mũrigo atĩ ona ndĩ kũndũ no nginya arĩnjĩra one time about 6 months arutaga 30 bob 20 bob itagaga per day nĩguo nĩ ndaikũrũkire ngĩũka ndenderwo handũ hetagwo Red Hills ngĩona trooper ya mũthũngũ yoetwo bonnet igũrũ ngĩrũgama ngĩkĩgeithia mũndũ ũcio akĩnjũria do you know any faithful mechanic not just any mechanic to mechanic aingĩ rĩ
mweciragia ene ngari ni akigu wa mutwarira ngari akaiya thubana actually makanika maingi maria makona thubana cia kuiya to ndaririkana yakwa ni iriga kuoyo thubana prize ni njeki yakwa ya iro ni o moyaga kwaga kwihokeka kuu gutumaga wage wira niguo riria njuririe uguo ngiririkana uri mwe Jakarta niguo ngimuhurira thimu oya nduthie uke hana he ngari oire nduthi akirihio 50 bob akinya ho riria atonyire bonnet-ini wihokeku wake ukimuikia mbere muno athiria akiona tawa uronania wa charging tondu fan belt ni ndweku makaniko ngie kwenji oraguri kurigicuka ngari tango kwirenda kurekia kenyeji nigetha ati by time ari khwongoro smart job attracts god favor niguo athiria akimuria do you have another one akimwira yes yeah igikirwo rumi ya ngari ikihoria tawa akiuga riu acoke na mundu gwitwo the motorbike man akiurio ararihia ki akiuga cia motorbike ni igana ciakwa ni meri what magana maya ugiagi arorire kara ya muthungu amure muthungu cia mwe aheire mundu cio motorbike magana meri kimwira thie nguo uyu okay agicoka kirivers gari agicoka haria hetagwo St Paul akimwira you are a very smart guy niguo where is your workshop daddy niguo indo ciake ahithagia gatukaini akimwira mundu tawe ndwagirwo gukorwo handu taha niguo this is my card through this man Jakarta akiona wira Masai Mara okay ekage service ngari cia ku what through that kind of faithfulness niguo akiheo uniform ya tari akiheo package yothe ya tari mushara wa 50,000 mundu wararagira niguo inu yokire gwakwa rimwe akindwara nduka-ini akinjira njoe turori niguo ngikirwo shopping that lasted for about 3 months niguo wihokeku and the same guy I remember pastor to jegena kweta guthiro aturaga ngari yake niguo ni amuheire ngari free aya eno ndi mundu ngikuhe niwe akiheo we wi muhoka kwikara nayo niguo so we hoke kuri wana hingurira andu mirango SYMO ni kuri mundu utangihoka ginyoka gwaku ni agukua tissue paper tissue paper ndakwira twathite na pastor ngina ni pastor we na kara ni ndiani na kara twatonya kioro nuona tuboro turatwikagio kioro tunungaga tunye mufira turia tukiria tuya freshna tuboro turatwikagwo uraino-ini tito tou akioa tutatwagikira muhuko akarie kaneki atia riu twikarite citi rumo yo nyumba igicenjia kihana kioro tukireherwo chai ni mwene ri no atiga hingura kioro ti kioro kihingurirwo ni muru wa ithe witu ni twakioya ka nginya ucio tikere mundu utari haki aigua tukinunga wega woya twakimathugu ni guconoka na ndokumwira ukumwira atia riu twiro uikarirwo ugaconoka ni nguga ni uyu uruta we yo tuconorithia haha ha riu ri kuria ndo mithemba teo niguo andu igiri wona turaria ri CD nona CD ta twathagira aingio na iria mena cio akiri cia kuiya na ni muru wa ithe witu andu maiyaga nginya Bible ogakora Bible mundu neija he mundu wiriga kundehere Bible a taxi driver gikuyu kumbe mushirika uyu ri andikite namba ciakwa na maritwa makwa Bible-ini riku riu mu ucio taxi driver kuri ariri kuna gukawa ngware ri akihorera thimu atie na murigo ndigire ngari-ini goka ni Bible arara ti yakwa ni mushirika wo yakandika ba keno ni bishop ni ndai ya Bible riu ni we riu ndira address ni kuni ndikuhera ni ndaire Bible ya Samirongo ruto kumucokeria ndegero ndumucokeria Samirongo no here ndamirutire ngari-ini yake okiiga na rugari ori ni anete no ni ngumwetha uguo njagirwo ndimicokie ndaugire ati ni kiugo kia Ngai no here ihi asa gutithiaga uguo ni yake ti yaku twari kiacio no nginya ndimuhure mucarie omune tigana na indo ciene hihi na mundu ndamenyaga andu ni fane mathiaga nginya conference atumia makaiya nguo cia thiini akamundu na ile nguo cia thiini ni ciagire kiugo kia Ngai no ni ciagire guti kindu justified kuoya kuoya ni kuoya niguo
Ngai nĩ ararora wĩhokeku ũcio. Are you faithful that they can trust you? He family ndahoire Karaji kũrĩa arĩ Mũrũwe. Makorirwo maigua mwĩto wa kũhunjia Ngai na kũrĩa maraikara rĩ matirahota rent nĩ 2,500 makĩnjĩta tũhoe. When I prayed roho wa Ngai akĩngũrĩria gũkũ nĩ kwao nĩguo ene mathiĩte mũrĩmo through green card makĩrwo maikagie mbeca account-inĩ. They did that faithfully. Okay. Makarĩha thitima magathondeka gutarĩ kwao nĩguo mwene rĩrĩa macokire gũkũ after couple of years rĩ ngoka mavisit mũciĩ mũnene mũciĩ mũthaka nĩguo I was invited to the kwa wakiri nĩguo witness makiheo broti ĩyo free. Okay, free. I have a brother we kũrĩa rĩu ngũciria Embu Mushero arehagĩrwo ngari nĩ customer wanyamarĩtio mũno nginya nĩ mũka. Rĩu ngari nĩ ikũrĩa rũme mainũka mũciĩ matigaga mbeca mĩhuko. Nĩ mekũborwo nĩ akao. Nĩguo atindĩkaga ngari ũguo akoya kĩbeti agakinyingithia ngari. Rĩu rĩrĩa agakũra no kũrivathi ngari akoya kĩbeti. Tondũ house is safe. Nĩguo nyũmba ti safe. Nĩ okaga na mbeca nyingĩ mũno akaiga hau. Na makaniko ndekũhutio na teni toti ciake. Nĩguo mũndũ ũcio nĩ aroraga mũthenya ũmwe nĩguo amwĩtire akĩmwĩra ndirĩ ndaga ciringi yakwa haha nĩguo na nĩ ndathi gathabarĩ ndĩrenda woe logbook ĩno ũnjigĩre. Mũrĩmo akĩmũhũrĩra logbook ĩyo rĩ gĩra ngari ya gũgathũkĩra compound nĩwe wĩna logbook na ngari ĩyo nĩ yaku. You don't the currency ya matuinere is faith combined with the faithfulness. When you are faithful you have the currency of heaven. Kiria giothe ũngĩenda he mũndũ wĩna mũgũnda we ũretha mũgũnda na harĩ mũndũ wĩna mũgũnda angĩkwĩhokera ũrĩmage at no cost. He mũndũ wakĩte mũciĩ. I have heard of testimonies mũndũ akaka mũciĩ fully furnished no gũtirĩ mũndũ mwĩhokeku angĩnengere nginya mbarĩ ciao akahinga. Nĩguo ndũrabatara kũrĩha nyũmba. When you are faithful ũkwĩhokerwo indo ciene. He mũthuri wĩtagwo Kariuki, a very dear friend of mine, endagia mĩtokana na Ikuru. Hĩndĩ mwe bishop ũmwe ndikũgweta rĩtwa rĩake tondũ ndahete rũtharĩ one bishop wĩ Gatũ akiuma Mombatha agĩthiĩ akĩhingũra kanitha kũu Kano Street. Nĩguo oya ngari yake agĩtwarĩra Kariuki. Kariuki ile aruta wĩra nginya Sunday. Okay. Akiurio nĩkĩ gĩtũmaga ũruta wĩra Sunday? Ngĩa gũkoroka wĩra gwakwa gũtingĩrĩyo. Wĩna family ya ciana cigana ciana igĩrĩ na mũtumia. Nĩ atĩ ũngĩenda ngwĩkĩre ũcokaga gũthiĩ kanitha. Kariuki erire mũhunjia atĩrĩrĩ ningĩonaga kari ndĩtegaga rĩ kakari tu ndigatĩra kanitha ũkanjĩterera Sunday mũhunjia okire na mbeca baribari. Akĩra mũndũ ũyũ wĩtagwo Kariuki Monday ogoka na kĩbandĩ. Nĩguo nderuo nĩ gĩake ogoka na kĩbandĩ. Mathire showroom akĩũrio ngari ĩrĩa ũrenda oire ngari ĩrĩa endaga NZD. Okay. Ĩkĩrĩhwo na ĩkĩandĩkwo rĩtwa rĩake. Nĩ amakire tũkĩhoya nake njĩra rĩu niĩ pastor ndĩna thĩna aikara Captain Boa nĩ Islam. Ngari uko pakiko andũ mekuona nĩ ũrahoire ngoma andũ megũtwo wĩ mũici rĩu challenge ĩgĩũka kũrĩa arĩkaga atĩa arĩpakaga ĩno nĩ afotirwo kwendia ngari ĩyo andi yarĩ timũkĩgu akĩgũra tũkari tũtandatũ twa ngũra twaki nĩ ũgĩ ũrĩa harĩa akinyĩte ĩno njerũ nĩ challenge. Akĩgũra tũkari tũkũrũ twa ngũra ategaga harĩa Waterback akĩandĩka taxi driver atano ewe mwatwarage na nĩ atigwo na tũbeca rĩu twa gũikara wega. Atuĩka mwĩhokeku ngari icio rĩ anjia ningĩ kwendia one by one. Okay. Today as we are talking ena yadi ya ngari na ti ciake 3 ya ngari icio endagia ti ciake ngari njerũ nĩ itonga imũtwaragĩra endie nĩguo agaturastĩrwo ngari ya milioni 5 yadi-inĩ nĩguo. You can understand nĩguo when you are faithful with the little God will entrust you with the great. Andũ aingĩ arĩa mahingũraga mĩciĩ ciana cia ndigwa makoragwo makĩenda gũthũkũma nĩguo Ngai akona ngoro yaku wo gũtũrwo struggle-raga hau ndaneyũria kĩũria bishop
au reke chagie yes ngeoria tiriri ungithie children's homes nyingiri na aria maciteithagia ri ukoraga mundu ucio araino mathina eni ngarigwa tiriri mundu uyu tondu ni guteithia arateithia ri teithia tangi muiguira thamba. That is not how it's supposed to be. God, when God prays another, he pays the bill. True. You know, I've told you once and twice or three. God, divine providence is a confirmation. God has called you. Gaidage ko hewira asoke aremo ne go ko finances. Yes. Ndogithie kugia andu. Najirija mwana muchiwaje na chadigwe rudona na irararira. Ndeithiriria na kena. That is not the calling of God. Niguo. Wet wiro cio beteirwo. Riu andu ingire you copy somebody else ministry. Tarau nie ndire ministry ya guthie kuhoera arwaru thibitari. But once I tried. Na Ngai andumire kuhena gitumi nigetha ngagea mutumia. Tonda mukorie thibitari. Ngihoera arwaru. Riu ninde ngimuhoera arwaru. No ndire passion iyo. Niguo. Tondu nie ni nditha. Ndatonya ndigua kau ni kwenderetwo ni Ngai. But you find me somewhere in the street, you find me market, you can find me garage. That's my calling. Nuona mundu ungi angigeria gwikoresha bekaga utakwama niguo angire mundu wirega kungora amakite muno ni muhunjia ndiri ndona ugithi maguru niguo njora hindi cio riu arenda kumenya sponsor kwonu niguo ni Ngai go sponsor no gwikagirira ngari maguta riu hindi mundu ucio ikarite thiaga gutarira mathabu age kama mathabu mundu rimwe ndimukoraga ruiru rimwe ndamona na ikuru ekagirwo ngari nu na rora kanitha wa bishop ri kanitha ucio na nduri na cirika ingi uguo undu ucio kimugia muno niguo nyokire gwakwa nake ngora twina maisana no gutheka thekiri yake mutiga ngwiciria amenyire ukijua yale bladia na pitia wezi ongea hiyo let me tell you ajuriria atiriri araigwe na mwito wa kuhunjia Ngai ndimuteithie ndimuhe no kone sponsor omwe ngimuria kurutire ku where egura ya mago sponsor kamuthuri ajiria atiri nie ndikionaga nduthi ya maguru Nuna ni mundu gutarire mathabu muno ngimera wiro ni murito muno ni witekio niguo no heagwo mundu wiregete tonie kabathie itari thuti no ngure macini cia kuhunjia niguo kaba ndure na kirato kimwe no make sure microphone ni njaga ya kuhunjia horo na tikuguruka ni mwito niguo mwito ni uri ya mundu niguo umuthi ungihe mugunda ikemwe tiatene guthura tiri ingiwendia ndina macini ndirenda kugura cia raina le ndaciona waciona that's what I would need nyambatirie gikiro kiu I need about 800 times 2 that is 1.6 that was I would need no kwe mundu ungimuhe mugunda ri niguo mwito wake ne kurima niko gwaku na gwakaga thuru my calling I'm faithful in what I'm doing niguo kuri muhunjia wihokeirwa shirika timu yohoke kuna shirika niguo aheagwo kanitha akomage na atumia ene very true dikioro na hunjia magitwo magui mundu arathi social media nageta hunjia magui tondu kuria hunjia turi kuna ki warire mihothi in a easy way wiona le kanitha wa heirwo ti andu wathire gucaria utegaga thamaki bakuri-ine kana karai-ine nduri wathiria-ine ukona how hard it is gukinyira mundu ucio niguo riu watigirwo kanitha ucio ukajoy ride what you have not paid the price for you have no value for nduri mwihoke kuona kwemukaguo nduri wa muraciria na ni urenda gukendia iritu aku ri Ngai ti muri anguru niguo ukona kiboko kire ga kugutha nyumba yene wa ikara we tenant wona nduri haga no getwa guthama ugatiga wahurire mabica mandandika na yokozuna woka gwetio rent ukauma na kiria na fanga without that God will never make you a landlord niguo God will never bless you with your own urathie handu SYMO tu kana ndiro wona mundu agaikarira ngari tari giti bonetine athigithire ngari na gatiga korora ngari ikagia scratches you are not faithful na indo ciene niguo God will never trust you with your own. To whom is trusted little, much is expected. Just what I hear taranda akauga emwe, hey uyu ithano, wa ithano agathia kwonjorithia we emwe. Akahitha,
agoka agetua kera mwathani we karia nime gutwiretie ngona wenda kuria thithino yene kuria utahandite nikio ndahithire tuaga atia no ngekuwa guo ngoni ndikuwa guo yakona njakie mwemeni nginya gucinurana wathi okuwa andu ana muno we athini SYMO athini ndui ni mari guoya wa gutunywo kiria matari matire ate ndauga atia athini ri ni mari guoya wa gutunywo kiria matari niguo niguo kiria matari no wina guoya wa gutunywo niguo ndu kunyitite kurira hau athini ni mari guoya niguo wa gutunywo kiria matari niguo Jesu akigathiririo ria wataranda ithano well done niguo God is faithful niguo oyo wina tonini agitunywo ikinengera uria wina nyingi uturo-ini uyu twinaguo God is looking for steward niguo mundu ukumenyera indo iria hetwo uyu ni mwarimu wihokeirwo kirathi kia andu 40 oka kirathi na ngoma ciake agaikarira dirisha erage ciana ciandike noti urimu wiho areka gutundu na payslip mwana ucio destiny yake niwe uroretwo iguru akagwa ciaku ikahituka to citwarite academy mwana ucio ndagaguteithia ukarihirwo hau wi muthigari wa traffic we bara we kiria wona akiega muno ni 50 ukahitukia ngari and roadworth ikoraga andu thakameyo igakoma moko-ini maku kanjia kurihio nikio wirораgira itura ati gutire thigari nyingi nduri waigua muciuria mareka uhiki no wa muthigari ni riwiriga kuigua guo uria muiritu ora graduate degree no wa muthigari very few cases ni waganu ucio wi bara anywhere whether you're a pastor when God trusts you with a single soul riu tiga mbeca soul we mwenga yaga kwihokera be faithful rauga we muthuri ugatomwo kiama ukaharana ihu wathi ukahirana riaku uthire wahirana riaku mwini wa rwimbo ni nguria ni gugaciarwo aira ehokeku maumbũrage mwathani matari na guoya ngoro ciao ciamenya niagendi gũkũ thĩ SYMO maũndũ nĩ matatũ thĩno mũthenya ũmwe nĩ tũkamiuma wĩyũ kana wĩyũ gũkũ ti gwitũ number 2 mũthenya ndũĩkaine so we must be ready number 3 ndukauma na kindu ugathi winui uria wotari ona ki na ni ukamaka muno were you faithful with what God gave you ndikana ndirahunjia are you faithful kiremba giki wohire kiremba kia wira ndikure ndumeire mba cia wira and I'm sorry I know you won't get offended o toria bishop ndekerirwo kana ni ya wira wa gutunya andu ndendia guoyo gu mundu agathitoka are you faithful no the calling that God has called you ni andu igana mangi manyarara Ngai ni undu waku one day my daughter surprised me akijira ni majarageria githweri rimwe daddy hata kama huna kanisa kubwa kama wahubiri wengine Mungu amekubariki nimulia kwa nini umepeleka roho moja kwa Mungu gani ulifanya shosho ampende Mungu mayoni mama mamie dire Ngai kuhitokera ni do we have people who can have that testimony ati he mundu weriririe Ngai ni undu waku he mutumia ni muhonoku no thuri ndangiririria Jesu uyu tondu mungathia ngathitie ici cia gwathiaka turika guthia handu guthika muthuri muthuri wakua o uguo tu akua akua tangu yati kindu atiga property ciothe ni cia mutumia reke nguire riu twariane tutiace kahora mawaganu maria me thiini wa makanitha matuhuraga ndarama taturathira thi kwa Ngai you'll be very shocked andu ni moe Ngai no marikata ngoma gathuri gakua kahinjitio guo kahinyiririkite gatire ki kana kigatiga
Muru wa nyina okakuria muru wa baba yake ndo atiga hatirio naki. Indo ici ciothe migunda no turoya tukahama rike tugakanda ituite kacabaci. Mutumia ucio twi mochari niguo erire mutumia mwenzake akona ri ajaga kirari githuki ndeheria githuki aranjathaga na umau what onatha mochari haria mwiri uthia kurutwo ni hwararithie cigo iriku icio iri bururi ni kuri andu mataritha ndakwira wewe mutumia we mwihoke ku igana kwa igana kwi muthuri waku are you faithful ati ni umutungataga muthuri ucio ni akona Ngai are you faithful we muthuri ni witigagira kana wonaga waheirwo mwana mutumia aku ti mwana ni ciana ciarite niguo are you faithful na kiu Ngai akunengereire toti kugwira niguo tikugwira God is looking for faithfulness niguo na watu ikamwihokeku kwihokera maundu manene na koguo no twatinde hatukiaria uhoro wa wihokeku ucio ni ndagitari niguo ti mwihokeku wira-ini uria araruta na ni arenda mushara thengia na mushara uria uheagwo na thirikari kuri mushara Ngai aheanaga niguo that is invisible blessing andu maiyete makaiya ginya Ngai niguo mara kaiye kauga mundu oragia kai mundu no iye Ngai mara kaithiri niguo icunjĩ gĩa 10 ndũrutaga ona kũrĩ ũngĩ wĩrĩga kũnjĩra twaraga children's home ũcio nĩ ũthana waku kwa Ngai kũrarĩ register ndũrutaga. God is looking for faithfulness in all areas nake Ngai nĩ arĩ kũmaga ciana nginya amenye niguo you know hĩndĩ ĩmwe he mũthuri ũtonaga etagwo Mr. Kui athomithagia Jomo Kenyatta High School na akĩndwara gwake twathiaga mũnyitĩte guoko niguo tugitonya akigwatia thitima na ndonaga njoka kenjakiria TV ngimuria what's the need for this Mr. Kui akijira I don't watch the TV but it's for my guest SYMO mushuma ungigwatia mishumaa ingi nduruzaga uthari waguo nima right true Ngai atuigite guku thi gwa gitumi tucuke hokeku mahinda maria twikuo we become faithful amen ni andu aigana umuthi matiraga kanitha hatari sababu no nangi gucererwa are you faithful na mathama Ngai God will reward you when you are faithful niguo na ibuye tu awira wihokeirwo muci niguo ukehokerwo ciana mundu ucio athie guthukuma nigetha akuhe niguo we ndu mwihokeku mwana uratigirwo iria ukamuhe mai irigo ni riaku na ni ukaheo mushara ugutura level eyo because of unfaithfulness mwana innocent whatever you are doing do it as if you are doing to the Lord whether your master is watching you that one will bring blessing over you ndugatura we muiretu wa wira nduigirirwe higa this is for a time Ngai ona wihokeku waku he will take you far ono yo gwetwo Hagari is a good example atwikire mwihokeku marathimirwo mukorathimo tondu maheirwo iheo kwa Abraham so whatever capacity you are you faithful we gobo you know jehokeku Ngai agihokera maundu manene you know some of the people ask atwa marathima gwatia God is looking for faithfulness ndurabatara gukorwo muhono kuna wira tondu ukorwo muhono kwenda ndwi muhokeku indo ciene iria wihuritie muturine waku this was Zacchaeus when he met Jesus kindu kia mbere ni kuona mehia make kona ginya giti giki ndina kio ni arona ndunyete andu kandu magurukaga uracokanire indo icio ciothe ogeka atia nacio atiri you see every faith you know I remember Anania na Safira Anania ratonya akahenia Petro niguo giki nikio twendia menio twikuhenia nikio giki agoire hau na iguru riticaka mundu mwaheni ni roho niguo mukanake agiuka tondu mari mathomete githomo kimwe in the same school of thought ni ndige kuhenia no niguo na githaka gitiari kia Petro kiari kiao niguo kiria Ngai arenda ni wihokeku so these people were they died na kirwo maguru mocio muthuriguo na ni hindi mani araria mamwe macio ona gutia thore kiro ithanduku na macaka gutiari
So God is looking for faithfulness. Nitwendete marĩtwa ma bishop, marĩtwa ma apostle. Are we faithful in those offices? Never. Kana nĩ rĩtwa rĩa control na manipulate andũ. Kĩrĩa Ngai aigĩrĩire ũtũũro-inĩ witũ tũrĩ hokeku nakĩo. Nĩguo. Twahũndũra indo cia thĩni. Tũthekagĩrĩra arĩa maire mbeca cia COVID. Weri nĩ cia thĩni andũ maranyamarĩka. Nĩguo. Na ciana tomo, are you good steward? This will take you to the grave, narua. Nĩguo. No tigĩre ciana ciaku ikĩrĩra. Ũngĩnjĩtĩkĩria nyinũke SYMO rĩ? Ũmũthĩ rĩ. Ndagĩtuĩka mwĩhokeku, noguo ndauga. Nĩguo. Gũtuĩka mwĩhokeku. That is the key. Nina ni hau he ũndũ nderuta mũnene mũno. Nĩ ngũtuĩka mwĩhokeku mũno thutha ũyũ. Amen. Akorwo nĩ ũkwĩhokeka he mũndũ. Ũkaheo ngari. Yes. Yeah. Tiga na maũndũ manene. Ani nĩ gũtuĩka mwĩhokeku. Ngũrie. Nĩ arũme aigana mangĩtigĩrwo ndoragĩra mũtumia ũyũ. Ndoragĩra. Kawangĩhutia ha. Ndoragĩra. Rĩu ona tiga arũme nĩ ahunjia aigana mangĩtigĩrwo akene marorage. Ndũkũigua mwami mũndũ ũbundithĩtio military-inĩ arerwo nĩ korigi yake, korigi nĩ mũndũ maruta wĩra nake, nĩ kũinũka gĩcagi, thiĩ ũkĩnjoyagĩra maindota, thiĩ ũkĩnjoyagĩra mũkinyie, agathiĩ na ngari ya thirikari akoya mũirĩtu wa form 2 dota akahĩtũkĩra rumu, a military officer, mũndũ ũbundithĩtio discipline, akoya. You know, maandĩko makĩũria Ngai arĩ Jesũ rĩa gacoka nĩ akora andũ ehokeku. Andũ acio nĩ ehokeku nĩ oconge. Me kaithano inyanya rauga ona mũkaguo ũcio komagĩra gĩthũri-inĩ gĩaku ndũkamwĩhoke. Nĩguo. That is where we've reached. Tina. Praise the Lord. Amen. Aboma he namba yaku bishop. 0723 24 1120 0723 24 1120. Amen. Thank you muno na Ngai akũrathime. I'm humbled. Na mwĩhokeke aratakwa. Twĩhokeke tu andũ aitũ. Atĩ we watigĩrwo nginya mũtumia wene kana watigĩrwo mũndũ wene. Ndũngĩhutia. Ndũngĩacokera mũthuri. Watigĩrwo mũthuri wene tiga kũmũrora ũguo na ritho rĩkirwo nĩ tha. Tukai yehokeku. Ngai hamwe amũrathime nĩ tũmwendete mũno. Thank you. Mũrĩ agathikĩrĩria. Rĩtwa rĩakwa nĩ Samuel Kimani wa Ng'ang'a na nyumĩte company ĩgwĩtwo Paul Comfort Logistics. The appointed distributor wa educational resources ta mabuku na ndutithanagia wĩra na publishers megatũ na mabuku maya makoragwo mandĩkĩtwo nĩ arimũ professionals, seasoned teachers. Nĩngĩkũria na gĩtĩo we wĩ mũciari ũgũrĩre mwana waku mabuku maya, nĩ mabuku mega mũno mekũmũteithia thĩinĩ wa performance na nĩ subject ciothe, Gĩthwaĩri subject ciothe. Na mabuku maya nĩ ta KCSE English paper 1, paper 2, paper 3 demystified na smart composition, top student series ya class 8 na form 4 na KCSE masterpiece revision. So no ni subject ciothe. Ũngĩenda kwaranĩria naniĩ, namba yakwa ni 0725 268660 0725 268660. Nĩ wega mũno na Mwathani amũrathime.